Ninakoire murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe nigetha twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ya wiki ino ya rwiga rwa mana maundu ngurani tuthiite na mbere kwiruta kuma kuri kiugo kia Ngai na tukoretwo tukiuria twagirwo ni gwika atia twana ta ciana cia Ngai riria tuona maundu ma muturire ta marituha riria mathina mongerereka ri na tukona handu ha maundu kwagira tari guthuka marathuka twagirwo ni gwika atia kana ni mwihoko uri tugwikorwo twinaguo attitude itu tugitwarana na Ngai ri yagikorwo ihana atia tugwikorwo tugicomplain tugwikorwo twinaguoya kana tugwikorwo tugika atia maundu macio ni mutukoretwo tukirora na tuonete maita maingi Ngai netagirira mathina moneke ta maingiha nigetha agacoka agoka akahonokia ciana ciake Ngai netagirira ciana ciake cionekane ta ciokirirwo tari kuhotwo marahotwo tari gutorio maratoria agacoka agoka na agatuika wa kumahonokia na turonire uhoro ucio muthenya wa ira tukeri uhoro wa Mordekai Ngai ndokire riria gwatuikire ni kwandikwo watho Ayahudi othe moragwo ndandaririe ona ndokire hindi ona makimatha Ngai ndamaririe Ngai ndokire riria giiti kiaharirio gia guita Mordekai nigetha itwo muthenya wa rucio ndokire Ngai okire utuku wi hakuhi gukia na nigetha agithie muthamaki toro nigetha teithie Mordekai Ngai wa ndagika ya mwisho rimwe Ngai ni okagarira maundu me hakuhi guthuka riria we hakuhi gweka gorona tari guthiro rathira tari kuninwo raninwo Ngai agoka na agatuika wa gukuhatura ndio kagata David kana toigero wa David kagata ikiruta kana kayo ria kagio ni kombuka yambataga iguru na kana kau igakinya kure igacoka gakarekia kana wikurukire ta ihiga karageria kufatafata gatingihota ke hakuhi gukinya thirie gokarungu rwayo igakoya ikombuka nakio onako uguo niguo Ngai witu ekaga umuthi no ukinya handu na wikore mathina ni maingi hari kwanjari wi gatagathini ka mo wetereire ukwe riwe tiga haga twariga twiketera andu metereire ukwe riwe wi mathina-ini mau ndari horo wa muthuri wetagwo Jona no muririkane aremeire Ngai na kiuga riu nake Ngai une alemwe ni amikaga demand nyingi muno muthi ndigwathika na agikora kihukani-ini iria-ini kiukanio getiari ici tondu mandiko mega ati moire indo cio makambia guikia iria-ini nigetha moneka no mahonokie mioyo yao no kiukanio githie na mbere agikinya handu makigareke tumenye niki kirathie na mbere tondu rimwe tweka maundu mamwe ni mawakaga this time around it's not working no arikana kaundu wekire na maundu makiwaki no muthi urarigwo what other formula do you employ niguo Jona merire ni nie ndirethwo na nigetha monoke oya imwejikiria-ini na magiriro othe mangihotire makiona guti undu mangihota gwika makioya Jona makimwikiria-ini na mandiko ma Ngai maratira nake Ngai akihaririria kiunguyu gikemeria Jona dio tondu Ngai ni Ngai uria Jona ahotire gusurvive nda ya kiunguyu no ekuria thiini wa nda ya kiunguyu mandiko maigaga ni ukire into his senses na gikaira Ngai akimwira we ndiramenya wi Ngai ukaga riria mathina mongerereka wi Ngai ukaga gatagati-ini ka mwaki wi Ngai ukaga gatagati-ini ka nda cia nyamu itumeretie na riu ndi thiini wa thino yu ndi nda-ini ya thino yu mwathani ndi nda-ini ya kiundu fulani ni ndaigua ni guthira ndirathira mwathani ndirikana mandiko ma Ngai maiga kiambiria ku worship Ngai ari nda ya kiunguyu nake Ngai akimuririkana ukithoma Jona 2 kuma mweri wa mbere mandiko maiga atiri na riri Jona ari kuu nda ya thamaki iyo nene muno akihoya Jehova Ngai wake akiuga atiri ndakaire Jehova ndi minyamaro-ini nake akinjitĩka ngihoya uteithio ndi kuu mbĩrĩra-ini kuu kuriku nawe ukĩigua gũkaya gwakwa we wathinĩkanirie nginya kuria kuriku ogatagatĩ-ini ka iria riria inene naguo mũiyũro wa maĩ ũgĩthiũrũrũkĩria makũmbĩ maku mothe ma ndũhiũ nĩ maikĩhumbanĩria ngiuga atĩrĩ ndĩ mũingate ngeherio maitho-inĩ maku no rĩrĩ nĩngerorera hekarũ yaku theru hĩndĩ ĩngĩ maĩ macio mandigicĩirie makĩenda kũnjũraga nakuo kũu kũriku gũgathiũrũrũkĩria ria iria rĩrĩa inene rĩohereirie mũtwe wakwa ngirikira o nginya itina-inĩ rĩa irĩma thĩ ya kũu rungu ĩkĩhingĩrĩra nginya tene nowe Jehova Ngai wakwa nĩ warutire muoyo wakwa
kuma irima-inĩ rĩu. Ndiũ nĩ irima rĩrĩkũ rĩ, my brother na my sister, ndiũ nĩ ho ũraigua haha ndingiuma. Ĩ nĩ ũraigua maũndũ maku harĩa marĩ. Haha I think karata nĩ gothe haha ndĩ mũthirũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũhonokagia arĩa mamũkaĩra menda ya kĩũguyu. Mathĩna makongereka. Rĩu hana Jona wĩkũrĩa kũriku. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga ndagĩka ya mũico na akagarũra rũgano rwaku. It is never over until God says it is over. Nĩ ũraigua wĩta ya kĩũguyu. Ngai akũra rũkĩmũgoce no mũtĩa wĩta ya kĩũguyu. Mwĩre we no Ngai. Na angĩkorwo Ngai nĩ ahonokirie Jona na akĩlift tell his story. Ndamenyerire mũtumia wake na ciana ciake no reke ngwĩre. Angĩkorwo Ngai nĩ amaheire ũira na akĩmahe rũgano. Na Ngai nĩ ekũhe ũira na akũhe rũgano. Ngai akũrathime reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Emmanuel Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku. Waririkanire Jona arĩ nda ya kĩũngũyũ, ameretio nĩ kĩũngũyũ na ndarĩ na mwĩhoko wa gũtũra muoyo rĩngĩ. Mwathani, nĩ kũrĩ na my sister na my brother marora maũndũ marĩa mamarigicĩirie. Amwe marigicĩirio nĩ marũni, amwe mena cira igoti-inĩ, amwe nĩ ciana ciao, amwe nĩ athuri ao na atumia ao, amwe nĩ mawĩra ona biacara ciao, maraigua menda ya kĩũngũyũ. Magĩtua itua rĩa gũgũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ na gũgũkaĩra na gũkũhoya marĩ nda ya kĩũngũyũ. We waiguire Jona maigue no tuĩke ũteithio wao, tuĩka wa kũmahatũra, umahe mwĩhoko no mahe muoyo rĩngĩ, mahe another chance, tondũ we Ngai ũheanaga mweke ũngĩ kũrĩ arĩa makũmatha na arĩa magũtĩa. Tũgũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ngai nĩ acokagia mahoya iyo na wenda wa kĩũngũyũ. Mũndũ oragia rĩu Jona athire kwĩra mũtumia wake atĩa, ndiũĩ ũrĩa amwĩrire, no Ngai angĩkũhonokia nĩ akamenya ũrĩa ũgatwĩra. Ũrĩa warĩ thĩna-inĩ mũna no Ngai agĩũka na gĩgĩtuĩka wa gũkũhatũra. Ndakwendithĩria mũthenya ũyũ ũrĩtwo nĩ tha na ũtugi wa Ngai no honokanio wake. Our YouTube subscribers, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Our Facebook followers, thengiũ nĩ ũndũ wa comments cianyu ona nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ ndĩmwendete, mwĩkĩrathimo tindĩ ithayũ, wega wa Ngai na ũtugi wake imũingĩhĩre. Asante sana. Thank you.